Ngagicokereria ringi muthikiriria ngwihoka wi thayo na nie ngiri thayo kwiraga ngari itakiri namba ya muici ngagitunga gitika tondu ndigikita tambwe mbwe nicio ciitaga mwangi wa Mwiruri mucera wa mbari ya mwera ngwira hindi ciothe menya muhiriga waku menya kihumo giaku menya kuria umite nigetha twimenye tutigakimenwo na ithui tukimene. Umuthi orona ihenya ndigukendaga tukinorane mwiraga kuhigania kwa ndandura kirai kia baitha maitu na nigetha twitu gikuokagwo twitu ikimenyaga na nigetha twakimenya twakira ucio ungi na nigetha tugakirangira. Hihi niwe yuragia ritwa nduriri rioimire ku hinda tureta andu acio nduriri ri uguo ni kuga atia? Nduriri ni kuga mundu ucio ti wa rurira rwanyu na mundu ucio ti wa uriri wa kuria maituguo na thoguo ti wa nduriri ti wa uriri wa maitu mumbi kana kihumo kia maitu mumbi na ikorwo ni mwanake wa kigurana mwanake hindi ya kigurana ambaga guthie agathie kuria akigurana kwa nduriri icio akaracia indo iria ciothe makiracagia na agagicoka agakimurehe kuria akiumite agakiyukio. Ni ngwenda mwiyurie muno niki hihi kingiguciriria mundu atige nduriri cia kwao na atige ugikuyu wa kwao na atige unduire wa kwao akaguciriria na kuria agatiga kihumo gia kuria aciareirwo. Hihi ri ciana iria iciara ri nicikamenya acuwe nicikamenya gukawe nicikamenya kihumo kiao. Mwangi wa Mwiruri mucera.